Nĩndakũire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani ogocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ ga kũrora ũrĩa Ngai atũhingũragĩra mĩrango ĩrĩa tũramwĩhoka nĩ egũtũhingũrĩra tũgĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ wa 2022. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo ndũmĩrĩri itũ kuma rĩrĩa mwaka wambĩrĩirie, tondũ twĩna ma na twĩna mwĩhoko atĩ Ngai nĩ athiĩte mbere itũ na nĩtũkuona guoko gwake kũrĩ hinya gũgĩtũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhoya ona tũkĩmũmatha nĩgetha atũhingũrĩre thĩinĩ wa ũingĩ wa tha ciake na ũtugi wake nĩ egũtũhingũrĩra. Na tũkoretwo tũkĩrora Ngai ahingũraga mĩrango atĩa, nĩ atĩa tũngĩmenya Ngai nĩ arahingũra mĩrango, nĩ mĩrango ĩrĩkũ ahingũraga, nĩ ĩrĩkũ ahingaga. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora, na particularly kiumia gĩkĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai ahingũragĩra andũ mĩrango, andũ ngũrani ngũrani, na ũrĩa twĩna example nyingĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai ahingũrĩire andũ mĩrango. Na ira nĩ tũronire ũrĩa Ngai ahingũrĩre Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego mĩrango ona angĩkorwo marĩ bũrũri wa ithamĩrio. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai ahingũraga mĩrango na ndeto iria arekaga tũigue. Reke ngwĩre gũtirĩ maũndũ mahanĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana cia Ngai magũte kana moro ũguo. Maũndũ maingĩ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ makoragwo maharĩrĩirio nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũtũharagĩrĩria, nĩ Ngai ũtũtongoragia, na nĩ Ngai ũtuonekanagĩra. Na nĩkĩo nĩndenda gũkwĩra atĩ nĩ wega ũkoragwo wĩ kĩabu. Nĩ tuonire Iburahĩmu nĩ ũndũ wa andũ arĩa onire, kĩrĩa onire na maitho na akĩmatuga, Ngai agĩtuĩka wa kũrathima mũtũrĩre wake na akĩmũ promise kĩheo kĩa mwana. Nake Loti nĩ ũndũ wa kuona andũ acio na kũmatuga, maandĩko maratwĩra atĩa, akĩhonokia muoyo wake. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Ngai atũhonokagia igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri iria arekaga tũigue, ũhoro ũrĩa tũiguaga, kana ndeto iria itũkinyagĩra. Injoy nĩ rũgano rwa Mordecai. Mordecai tũtigĩthomaga ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther, na arĩ mamawe nĩguo maandĩko matwĩraga. Na reke ngwĩre rũgano rwa Mordecai rũtuĩkaga kana Mordecai ahingũrĩirwo mĩrango nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ndereti iria aiguire, tondũ icio nĩcio ciacokire gũkinya handũ ihonokie muoyo wake. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai thĩinĩ wa ũnene wake rĩ atũmire Mordecai aigue andũ arĩa marutaga wĩra nyũmba ya mũthamaki makĩbanga ũrĩa mekũraga mũthamaki. Ibuku rĩa Esther ti ibuku inene, ũngĩthoma ibuku rĩu nĩ ũkuona ũhoro ũcio. Na reke ngwĩre maandĩko maratwĩra atĩ Mordecai rĩrĩa aiguire ndeto ĩyo ndakirire nayo. O ta ũrĩa nawe ũiguaga ndeto no karigũ rĩu ĩno ndeto rĩ, how am I supposed to treat it? Nĩ ndaigua andũ anga nĩ maragũra broti kũndũ kũna, nĩ ndaigua anga andũ mareka mahana, ndaigua kwĩna kambuni iretha andũ, nĩ ndaigua anga mũndũ ng'anie down ingĩmũteithia, inĩ maũndũ ta macio. Ndeto iria Ngai arekaga igũkinyĩre. Mordecai agĩkinyĩrwo nĩ ndeto ici na akiuga aca ici ticio ikĩragwo nacio, ici ndigũkira nacio. Maandĩko maigaga agĩthiĩ akĩheana ndeto ĩyo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, na ũhoro ũcio ũgĩtuĩrio wega mũno na gũkĩoneka ti itherũ nĩguo kwĩna ũhoro ũrabanga wa kũraga mũthamaki. Na maandĩko maraiga andũ acio magĩkĩnyitwo magĩgĩikio ngono, na nake Mordecai agĩka atĩ akĩriganĩra. Ti hingo ciothe rĩkaga wega ũkaririkanwo. Ndamenya ndagweta ũguo nĩ ũraririkana mawega marĩa waneka, mũndũ wanateithia, mũndũ warĩ hatĩka-inĩ na ũkĩmũhatũra na nĩ wariganĩrwo na matiririkanaga nĩ ũhoro waku. Ndũkanende kũririkanwo nĩ mũndũ, ririkana story ya Joseph, nĩ twamĩaririe, enda mũno kũririkanwo nĩ Ngai. Mordecai by the way nĩ ariganĩire na ũhoro ũcio ũgĩthira, no nĩ gwakinyire handũ tondũ nĩ Ngai watũmĩte Mordecai aigue ndereti ĩno at a future date. Mordecai hatĩka-inĩ mabangĩirwo kũragwo hamwe na andũ a nyũmba yake nĩ mũitũ wetagwo Hamani. Nĩ ndĩramenya ũhoro ũcio nĩ ũĩ tondũ nĩ ũthomete ibuku rĩa Esther. Ngai ahũthĩrire information ĩrĩa yakinyĩire Mordecai na gĩko kĩrĩa ekire nĩgetha ahonokie muoyo wake. Reke ngwĩre information ĩrĩa yagũkinyĩire no gĩtuĩka step of faith nayo, ĩyo nĩyo Ngai ekũhũthĩra nĩgetha akũrute thĩinĩ wa hatĩka ĩrĩa ĩgagũkora rũciũ, kana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra mũthenya wa mũthĩ, kana ta thimũ itũ ya mwaka ũyũ akũhingũrĩre mĩrango. Rĩrĩa Hamani abangaga kũraga Mordecai, that night ũtukũ ũcio mũthamaki nake Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo agĩtũma mũthamaki age kĩage toro. Na agĩciria nĩ agĩethire njĩra nyingĩ cia entertainment, akiuga aca ndehera ibuku rĩrĩa twandĩkaga maũndũ marĩa mahanĩkaga gũkũ, rĩu nĩrĩo ngwenda gũthoma na mũthomere. Na makĩambĩrĩria gũthoma na makĩria kinya magĩkinya harĩa mũthamaki abangĩirwo koragwo, na ũrĩa kwa discoverwo atĩ ng'ania nĩo marabanga kũraga mũthamaki. Mũthamaki agĩkinya gũkiuga tatithia,
no warehire ndeto ya kũragwo hena mũndũ wetagwo Mordekai na rĩu Mordekai ũcio rĩ twamũteire atĩa ona ndaririkanirwo ona gatũ ndaheirwo ũhoro ũcio ũkĩgia mũthamaki the following day reke ngwĩre tondũ nĩguo Mordekai arĩ oragwo mũmũragi nĩwe warĩ wa mbere gũkinya kĩrĩko kũrĩa Paris nigetha akĩhoe rũtha akorage Mordekai no atanaria mũthamaki akĩmũria rĩu rĩ mũndũ wĩkĩte gĩko kĩa bata mũno rĩ tũngĩmũteithia atĩa no nĩ atĩa tũngĩka nĩ mũndũ ũrĩa mũthamaki angĩenda gũteithia na Hamani niwe waheirwo responsibility ya gũteithia Mordekai Ngai akĩgarũrania maũndũ nĩ ũndũ wa information ĩrĩa akosete Mordekai aigue nĩ information ĩrĩkũ ĩragũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamenya nĩ ũretĩkia Ngai nĩ gũkũhingũrĩra mĩrango mũthenya wa ũmũthĩ tokorwo nĩ mĩrango ya relationship tokorwo nĩ mĩrango ya mbeca ya mawĩra ya biacara no ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ my brother na my sister nĩ information ĩrĩkũ Ngai arareka ũigue mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũkũrendio broti no way down mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩ encourage tondũ tokorwo ũcio kũ encourage no ũgakũririkana rũciũ nĩ ũhoro rĩkũ ũragũkinyĩra na niĩ nĩ ngoragwo ndĩ very particular ndaigua ndeto tondũ nĩ ndĩũragia kĩũria ngaigua atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ndeto ici cinginyĩre niĩ ndikĩrĩ mũndũ wa mũhuhu na njukũ no cianginyĩra nĩ ndinginyaga handũ ngoria mũndũ ũyũ rĩ andũ arĩa hihi na nĩguo tũrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩ gĩatũma anjĩre ũhoro ũcio mwathani wareka news ici cinginyĩre atĩa nĩ ndĩraririkana last year na ndarikana ngĩkũhe testimony ĩyo ũrĩa ndakinyĩrwo nĩ news just out of nowhere atĩ mũndũ fulani na nĩ mũndũ njũĩ mwarimũ wanathomithia Sunday school nĩ akinyire handũ na gĩikio ngono na to ũguo nĩ kũigĩrĩrwo mahĩtia na hĩndĩ warĩra ng'ata women prison mĩeri ĩrĩ no horo ũcio ũkĩngia ũrĩa ndagerire kũdismissigremwo kinya ngĩgĩa na mũrigo ngĩgatha friends tũgĩthiĩ tũkĩmenya nĩ mbeca cigana tondũ nĩ ahũrĩtwo faini no akaremwo nĩ kũrĩha tũgĩthiĩ tũkĩrĩha na tũkĩmũruta nĩ tondũ wa kĩ Ngai nĩ atũmire information ĩnginyĩre tondũ nĩ amenyaga I will act my brother my sister nĩ information ĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arareka ĩgũkinyĩre reke ndigana na cia Mordekai ndiĩlĩ mũndũ ũngĩ wetagwo Nehemia nĩ ibuku rĩa Nehemia tũtingĩrĩ narĩo tiga nĩ information ĩrakinyĩre Nehemia athire kũria andũ ũguo akĩũria kũhana atĩa ũrĩa twĩyũrithagia kũhana atĩa na ndũkanorie mũndũ hana atĩa angĩkorwo ndwĩharĩirie ndeto ĩrĩa gũkũhe kũ make use of it akĩũria Jerusalem kũhana atĩa akĩrwo ndũtige mũrigo wake wa gũthiĩ gwaka thingo cia Jerusalem wambĩrĩirie hau my brother my sister nĩ news irĩkũ iragũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ mandĩko mĩgati nĩ ibuku rĩa Isaia 50 kuma mũraini wa kana Mwathani Jehova nĩ ahete rũrĩmĩ rwa andũ arĩa marutĩtwo maũndũ nĩguo menyage ũrĩa ciugo ciakwa ingĩhota gũteithia andũ arĩa anogu hau nĩ rũrĩmĩ agacoka gathia na mbere kuga atĩrĩ anjarahũraga o rũcinĩ akarahũra matũ makwa thikĩrĩrie nĩguo ndĩrute ta andũ arĩa marutagwo maũndũ mũraini wa gatano Mwathani Jehova nĩ ahingũrĩte matũ makwa na niĩ ndirĩ ndamũremera ndicokete na thutha Ngai nĩ ahingũrĩte matũ maku my brother my sister nĩ ũndũ ũrĩkũ ũraigua mũthenya wa ũmũthĩ na tokorwo ũcio nĩguo Ngai ekũhũthĩra nĩgetha akũhingũrĩre mĩrango na acenjie rũgano rwaku amen reke tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũtũhingũragĩra mĩrango ũkĩhĩtũkĩra maũndũ marĩa tũiguaga my brother na my sister nĩ kũrĩ mĩrango marakwĩhoka nĩ ũkũmahingũrĩra mwaka ũyũ wa 2022 na nĩ ndĩrakũhoya ũmahe matũ ma kĩroho na nĩgetha maũndũ marĩa marĩiguaga magatuĩka ma kũmekĩrĩra tondũ macio nĩmo ũrĩhũthĩra ũcenjie mĩtũrĩre yao tũteithie Mwathani mwega tũtige gũtuĩka andũ a njukũ no maũndũ marĩa twaigua tũgakũrehere na toguo angĩkorwo nĩ andũ tũngĩteithia na he ũndũ tũngĩka tũgeka ũndũ ũcio tondũ Mwathani ndũrĩ mũrĩa ng'ũru na ũhoro ũcio nĩguo ũcokaga kũhũthĩra thutha ũkahonokia mĩtũrĩre itũ ũrĩa wahonokirie mũtũrĩre wa Mordekai nĩ thengio nĩ gũtũruta gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia amen nĩ ndeto irĩkũ Ngai arareka igũkinyĩre mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ ndacokia ngatho nĩ ndakuona wanja family Ngai God bless you we wĩkĩrathimo na Ngai agwĩke wega Patrick Ibũrũ Ngai akũrathime na gwĩke wega ona ni nĩ ũngenagia rĩrĩa ũrathikĩrĩria no kaboro ndereti iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa rwĩga rwa mana nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai na ndaheo prayer request nĩ hoyaga ĩkohe ũndũ mĩrango ratũrathi Ngai akũhingũrĩre tafadhali reke menye na nĩ tũgũthiĩ na mbere kuhoya hamwe nawe ndũgĩtindie na thayũ Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩkĩrathimo asante sana thengio mũno